Na guthoma na Kithungu. Nĩ hĩndĩ ya mathiko mwena wa Kirinyaga kũrĩa mũnini wa speaker wa Nairobi Paul Kados Kĩaguthi arekinyĩtie kũnyitanĩra na famĩlĩ ya Kinyua wa Mwangi makĩhurũkia mwarĩ wa nyina nĩ Vivian Wairimu. For he loved you even more than I. Kados akioya kanya gaka kũria honge cia ũthuthuria ciĩke ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa MCA wa Kariobangi John Munuve na njĩra ya waragania. Kĩrĩa ingĩhoya andũ maũndũ marĩa mothe manyitĩrĩire mangĩkorwo nĩ ya kũrora mathiĩ marute riboti ĩrĩa ĩtegũka ĩkorwo biased kana gũkorwo atĩ nĩ ĩrapenderea mwena mũna kana mũna. O ihinda-inĩ o rĩu Kados akĩũria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathurima arĩa marenda kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC ũkaneana marĩtwa ma andũ marĩ na ũigĩrĩrĩku gũkorwo makĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ĩyo. Mũndũ ũrĩa ũgũthurwo akorwo nĩ mũndũ ũreciria ta Mũkenya, ti mũndũ kũrora atĩ ũhoro wa kĩama kana kĩama nĩ gĩkĩ kana kĩama nĩ gĩkĩ, arore wa mbere ambeige ũkabira wake kana ũndũgũ wake. Ciugo iria iranyitirwo mbaru nĩ mũthuri ti Kĩgoci wa Mĩrĩ. Koguo hĩndĩ ya tũrari ũhoro wa chairman wa ABC kana hĩndĩ ya tũretha mũtongoria wa ABC nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ andũ mareciria wega na hatigakorwo hena ungumania ona ũrĩkũ, hatigakorwo hena kĩũndũ kĩhithanĩtio gĩkorwo kĩnyitithanĩtio na gĩthurano kĩrĩa twerekeire kĩa mwaka wa 2027. Koguo gwethwo mũndũ ũrĩa mwega, mũndũ ũtangĩhakwo, mũndũ ũtarĩ mũici, mũndũ ũrarorwo akoneka ena mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo na Seku wa Kahũngũ.